Gororia gitama gia kaunti ya Kiambu turore uria uteti ukorogi ikuruha kana gitabaruka kaunti ni ya Kiambu ritwa tigia thea mieri eri tuko tukiingira thiini wa githurano kinene tukianjiriria twanjiririe na kurora muige thiini wa kaunti no ya Kiambu tukajiriria na kurora uige wa andu aria mari thiini wa kaunti ya Kiambu aria mearikithite taiki ya kura na kuringana ruhonge rwa ndari andu mari igana riria ruhonge rwa ndari rwatariria andu mwaka wa 2019 mwaka cio 2019 aikari kana muige thiini wa kaunti ya Kiambu mari andu milioni 2.4 nimwe ya kaunti iria ire itari kaunti ya Nairobi ire andu aige muno andu cio mongererekete kuma andu milioni 1.6 mwaka wa 2019 kuringana na commission ya IBC commission ya ithurano na mihaka andu aria meandikithite taiki ya kura thiini wa kaunti ya Kiambu mari milioni 1.18 ino ni register ya mwaka wa 2017 na ni ukuririkana thutha ucio ni hakoretwo na matina mandu gukorwo makiandikithia mari aikia akura eru koguo ni kuonania andu aya ni mongererekete na gikiro kinene aikia aya akura ni amwe agitumi kiria gitumaga ateti ari othe muno makiri marethana na giturwa gia president makorwo makirika kana magiuka thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi muno makiri kaunti ino ya Kiambu tondu kaunti ino giguthura ona gutuika ni hinya muno makoma guthura mari othe no githurano giki kia mwaka wa 2022 megukorwo mari makiria milioni 1.8 koguo ungiona kura thiini wa kaunti ino ya Kiambu no ukorwo uri bere daya na nikio wonaga ateti magithiururuka kaunti ino ya Kiambu gatagati ga kaunti ingi cia gicigo gia gatagati ga bururi kaunti ino iri icigo 12 cia obunge gatundu ya rugongo gatundu ya muhuro gicigo kia bunge kia Juja Thika tauni Ruiru kuria Githunguri obunge wa guku Githunguri keneta Kago Mukuha gatagati ga icigo icio ingi cia obunge icigo ta Kiambu Kiamba Gikuyu Kafete Limuru na nginya kuria rari kwa mubunge o ikeneta Jona Mburu ici nicio icigo cia obunge thiini wa kaunti ino ya Kiambu nicio icigo iria ari othe marahorana giturwa kia governor na ni waya tutarari mutatara wa wothe kuri me ukorwo magithiururuka makiuha muige thiini wa kaunti ino ya Kiambu Dagitari James Nyoro niwe unyitirire giturwa giki kia governor kwa ihinda riri na niwe ayagi marenda kuhagura ona kia githina mbere na gutetera giturwa giake ararugama na kiama kia Jubilee Moses Kuria na kene yahoranira giturwa giki akirugama na kiama gia CCM haya mudugito William Kafugo akirugama Moses Kuria arugama na kiama gia CCK chama cha kazi William Kafugo kiama gia Tujibebe wa Kenya Party Patrick Wainaina hau kafere ari kiama ine kia UDA no thutha ithurano cia amurani akirugama ari muteti kiube aya no amwe aria marahoranira giturwa giki kana marethana na kura ici twatararia hau kafere makiria kura milioni 1.18 Mwenda Gatafaki ni mwonjoria lakini arethana na giturwa kana enda gutuika governor wa kaunti ya Kiambu ucio gikeneta Agnes Washuka na ginya Kimani wa Matangi akirugama kana akihoranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA muikari wa kaunti ya Kiambu no gatua itua ria muthia ria kana uria ukahotana ndira tucoke na thutha nginya mwaka wa 2013 turore utongoria wa kaunti ino ya Kiambu mwaka cio wa 2013 William Kafugo niwe wahotanire ari governor wa mbere wa kaunti ino ya Kiambu ririkana mutata wa thirikari cia matoro ajiri kuruta wira mwaka wa 2013 thutha waguo kuhitukio ni gatiba ya mwaka wa 2010 agitongoria itena ria mbere ninge mwaka wa 2017 Ferdinand Waitito akihotana githurano kiu na munini wake ari Dagitari James Nyoro no ninge miaka igana na thutha ucio kuri mwaka wa 2020 mweri wa mbere Ferdinand Waitito akihagurwo ne bunge ya kaunti ino ya Kiambu na senate gicoka igitugirie kuhagurwo gwake ne bunge ya kaunti ya Kiambu oguo abiria kihagurwo ne bunge ya kaunti ya Kiambu gicoka kihagurwo ne bunge ya senate thutha ucio nirio uria
Ndagĩtarĩ James Nyoro atuĩkire governor mwaka ũcio wa 2020. Koguo Kiambu nĩ imwe ya kaunti iria ikoretwo na governor ũhagũrĩtwo munini wake agacoka agatuĩka governor. Ona gũtirĩ kaunti ĩngĩ ihana ta kaunti ya Kiambu tondũ kaunti ya Nairobi nĩ ĩkuhĩrĩirie mũno harĩ mũtaratara ũyũ, no nĩ ũkũririkana tukianjĩrĩria governor Sonko ndarĩ na munini wake. Haya, rĩu kĩũria kĩnene nĩ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022 mweri wa kanana, ici ciũria kana haha hagakorwo na rĩtwa rĩao, haha thĩ nĩ rĩtwa rĩao rĩgakorwo ho gatagatĩ ka marĩtwa maya mothe twatararia haha igũrũ. Reke tweterere mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, mũndũ yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura niwe ũgakorwo agĩtũcokeria kĩũria kĩu. No ririkana governor ũrĩa ũgathurwo agakorwo agĩthũrimwo nĩ honge igĩrĩ. Wa mbere nĩ mbunge ya kaunti ĩno ya Kiambu, na wa kerĩ nĩ ũrĩa ũgathurwo arĩ ta senator wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ririkana mbunge ya senate nĩ ĩthũrimaga ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa ũrĩa magavana mararuta wĩra. Aya nĩo mararugama gĩturwa gĩa senator thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Waikenda, George Mara na kĩama kĩa Jubilee, John Mugwe arĩ mũhũranĩri kĩũmbe, Karũngo Thang'wa na kĩama kĩa UDA. Ona gũtuĩka kwĩna cira ũrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ kũrũgama gwake kana kũhũranĩra gwake gĩturwa gĩkĩ gĩa senator wa kaunti ĩno ya Kiambu. Ũrĩa kahotana niwe magakorwo kana niwe agakorwo agĩtongoria harĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa governor wa kaunti ĩno ya Kiambu. Na tikuga senator kana ũrĩa ũgathurwo arĩ ta senator wa kaunti ĩno ya Kiambu agakoragwo agĩthũrima tu governor wa kaunti yake. Aca, wona ingĩra kũrĩa mbunge-inĩ ya senate nĩ wĩra wao marĩ othe kũrora kana gũthũrima ũrĩa mũrutĩre wa wĩra ũrathiĩ na mbere nĩ magavana thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Na nĩkĩo ũkoretwo ũkĩona mbunge ya senate kĩũria magavana mekinyie mbere ya mbunge ĩno ya senate mahaugwo mahũri kana morio ciũria igũrũ rĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra na nginya ũtongoria wao thĩinĩ wa kaunti itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ maũndũ marĩkũ ateti aya othe nginya arĩa marĩ thĩ waya, mũmbunge wa kaunti ĩno ya Kiambu, ma MCA, ambunge icigo icio ciothe cia ũmbunge, nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩhũra ũteti namo, kana nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo magĩkwĩrĩra we agĩkorwo mũikari wa Kiambu? Wa mbere nĩ atĩ nĩ megũgwakĩra kana maũthondekere barabara itiganĩte icigo imwe cia kaunti ya Kiambu. Andũ nĩ makoretwo magĩteta kumana na ũthũku wa barabara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhĩnga nginya mumĩrĩre wa andũ magĩthiĩ icigo itiganĩte kana nginya makiumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maĩ. Kũrĩ icigo imwe cia kaunti ya Kiambu gũtarĩ na maĩ maiganu ma kũnyua. Thĩna ũcio ũngĩ kana ũhoro ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũmĩire kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũhoro wĩgiĩ njohi cia ibango na nginya ndawa cia kũrebia. Ũkũririkana ona kwĩ hĩndĩ President Uhuru Kenyatta arugũririe mũtaratara wa kũhũrana na njohi ngananie, njohi cia ibango, na mũtaratara ũcio ũgĩtabanio thĩinĩ wa kaunti itiganĩte, nyingĩ ciacio irĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũingĩ wa kaunti ya Kiambu amwe kana aingĩ ao makĩenda makorwo magĩthondekerwo wa mbere mathibitarĩ marĩa mekuo manene, wa kerĩ thibitarĩ nini iria irĩ matũũra-inĩ, kliniki na iria ciũĩkaine ta dispensaries. Wa mbere ikorwo na ndawa njiganu, wa kerĩ ikorwo na aruti wĩra aiganu nĩgetha andũ makorwo makĩhota kuona motungata ma ũrigitani. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũgitĩri, na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri to kaunti ya Kiambu ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Nĩ kaunti nyingĩ ona ndigwĩciria gwĩ kaunti ĩtahutĩtio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thoko. Thoko gũkorwo igĩakwo na iria itakĩtwo gũkorwo igĩakwo na njĩra ya kĩrĩu nĩgetha onjoria makahota gũtabania thogora yao kwĩna riũa na nginya kũrĩ na mbura. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thogora wa ũrĩmi. Thogora wa ũrĩmi na njĩra ya gũteithĩrĩria mũrĩmi kumĩra irio ciake mĩgũnda-inĩ, kũmũhe indo ta bataraitha, ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera ĩno, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mahutanĩtie na ũrĩmi. Ririkana ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga witũ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ mĩeke ya mawĩra. Ningĩ thĩna wa mĩeke ya mawĩra to Kiambu tu ũrĩ kuo, nĩ hakuhĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũngania wa gĩko, ũngania wa magoti. Maya ti maũru kana moritũ kana mathĩna marĩa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ũrahĩtũkĩra. Maya no mamwe mamo kana gaka no gacunjĩ kamwe kamo. Gavana ũrĩa ũgũthurwo rĩ, ici nĩcio mbeca iria egũkorwo akĩramata.
muigana wa ciringi bilioni 11 gaturumo mugwanja. Gavana akorwo akirutithania wira na mbunge ya kaunti ya Kiambu ni gukorwo akihuthira mbeca ici no nginya aheo rutha kana etikirio ni mbunge ya kaunti ya Kiambu nigetha muingi hote kuona motungata na nginya mitatara itiganite ya uthii wa na mbere. No ningi hena maundu mangi na kaundu kangi ke haha tukirikiriria. Gicunjĩ kinene kia mbeca ici muigana wa ciringi bilioni 11 gaturumo mugwanja ithiaga hari kuriha mishara. Koguo ni gacunjĩ kanini tu gatigaraga ga gutabania motungata kana kuhe muingi wa Kiambu motungata na nginya mitatara ya uthii wa na mbere. Koguo kiria kingikwo ni kaunti ici ari hamwe na kaunti ya Kiambu gukorwo ikigeria ona cio kungania igoti makiria iguru ria mbeca iria maragairwo ni thirikari nene. Ona gutuika ningi kaunti yo ngani igoti riu kaunti yo ndeigagira mbeca icio ciunganagio ni thirikari nene, uguo ikagayanio thiini wa kaunti ciothe. No ningi kaunti ingihota kungania igoti nene ni gukorwo iri na mweke mwegega wa gwitetera yongererwo mbeca makiria angikorwo nio hihi itongoretie hari ungania wa igoti riu. Makiria uguo ririkana ici nicio mbeca iria ciagairwo kaunti, no ririkane o mubunge hari icigo icio 12 twatararia o mubunge na kigina kia NGCDF. Koguo mubunge agitabania uthii wa na mbere na kigina giki kia NGCDF, governor na mbunge ya kaunti ningi makorwo makiramata mbeca ici no gukorwo na uthii wa na mbere tondu kwina nginya mubunge mutumia wa kaunti ino ya Kiambu. Eyo nio taukirwo itu muthenya wa umuthi twaucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithu ndenda kurikiriria na ndumiriri cigana una na ngwihoka ndware matwandikire ni akaunti ya Kiambu. Mundu gwitwo Nagi kuma kuria mwanya ni wa Wangige arauga atiriri, arauga turi na mwihoko ati governor urio ngi ugukania gutwikirira service lanes thiini wa bypass arauga horo wa Western bypass nigetha tuhote kuingira micini itu na twakirwo ceceni cia borithi iri ta njira ya kugacirithia ugitiri. Kana ni twagweta hau atema ma moritu maria muingi urahitukira ni uhoro wigi uhaguku wa ugitiri. Githua koine wa Kamacharia na kirauga kihitahitano giki ni mofaya ona tutiramenya mwena uria tukurora. Jaribe babeba ngatho cia mwanya he mundu gwitwo Wanjiko arauga atwandikira kuma mwena wa Gitaru. Arauga thoko ya Gitaru ni koretwo giakwo no ni yakinyire handu igitiga gwakwo. Arauga onjori ni makoretwo magithinika makire na mwihoko governor uria ukuingira ni ukorwo akirora uhoro ucio. Ndirango wa form ko kuma Sagana arauga ni murenka yega ni gutumenyithia maria marathi na mbere kuria matura-ini. Katurongororie ndumeri igere mwena wa SMS. Haya hari mundu wi haho rauga uhoro ucio wa gweta wa mai kuri mwena wa Ndiri tukoretwo tugithineka tukiri na mwihoko thina uyu wa mai ni gukorwo ugikinya muthia. Masha wa Ngoigwa Thika arauga mathibitari makorwo na dawa cia kuigana. Kwa muhiano guku mwena wa Ngoigwa turenda tuthondekerwo dispensary. Ndirona ta ngurikiria hau ndumiri nyingi muno makiri tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thiini wa mohoro na nginya thiini wa taukirwo. Hau niho tukurikiria mohoro maitu na nginya taukirwo tugacokeria ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithuĩ. Riu kiria gwika ni kugia na utuku mwega nigetha rucio tunyitane na Maiko Njenga na Gaci wa Muriuki thiini wa Durumeni. Tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu thiini wa ruthiumi rutauri na njira ciiko handu-ini hari othe matuma mohoro maya magukinyire ngatho cia mwanya gia na utuku mwega.